Kuja. Dina moto. Wena moto. Urautire ku mundu KAGURE. Reke ngwire tutura twaragie nake. Ko. Online. KAGURE. Family yakwa ni yarega. Kurega kiga. Family yakwa ni yarega mundu ucio. Vipi gani? Haiko ni wota zake. Kuja. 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 No rocio ri ndiekane nie ndiekane we ndiekane uyu ndikauge kona niguo gukoragwo mundu aikiragio mundu aikiragio waingĩrio na gũkũ rĩ rĩtũigua athire akaya tũtinamuigua rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ waingĩra na mũrango ũyũ Ngai akauma rĩu niĩ ndiĩ kana akoragwo akuĩte andũ acio kana ekaga atĩa Matina ngegeria hau bagi. Atau aratinangagira uri wanyona nyumĩte haha gũkũ ndĩ mĩeri igana Itatu. Rĩu mwana ũcio athiĩ ũguo. One gũcoka ndegũgĩcoka ndũgũkĩmuona wanjũria kĩa kwanja wanjũria atĩa Ici ti thakame. Kwani ndirenda goke. na matata rĩu rũcio rĩ ũmwe witũ rĩ aingĩrio ũguo arabu ekaga atĩrĩrĩ nona matigara andũ erĩ kana ũmwe Ngai nĩ hĩndĩ ndatigarĩte ndĩ iki acokire agĩũka na airĩtu erĩ nendaga atumia Ndarĩ weri we akũingatĩra kĩmĩeri yothe. niĩ ndokĩte kũhũra nguo na ndirĩ ndahũra nguo na ĩmwe gũkũ niĩ ndiĩ gũthiĩ niĩ we werĩ wokĩte gwĩka atĩa muonanĩte nake kũ Niĩ tuonanĩire taũni. Niĩ ndarĩ handũ cyber. Tũgĩtũngana harĩ indo ndendaga kũrutĩrwo hau ũguo. O ũrĩa mũndũ mwarangagia na mũndũ. akwĩrĩire kĩ Niĩ anjĩrire ndĩtũke atĩ nĩ ekũndwara mũrimũ wanjĩrire nĩ ikaraga mũrimũ. Na rĩu tondũ nani nĩ ndĩranengendaga rĩ. Niĩ ngĩũka rĩu nĩgetha anjĩraga nĩ ekũnyonia ũrĩa ngũihũria green card. we werekorire atĩa Twĩre tondũ wana warĩra tũrateithania atĩa. warutirwo kũ niĩ ndatĩthaga tũtegagĩra andũ tumia kũhũra nguo no igua niĩ ũguo nĩguo ndokire kũhũra nguo niĩ ngiri gakĩhũra nguo Ndĩrĩ na ihuria mĩario ĩyo. Nĩ tondũ ndatigĩtwo nĩ mũndũ ũrahete ihu. Ndakwĩyoraga. Akĩheana na mbia agĩcoka akĩnjĩra nĩ ndakatece counseling. Na nĩkĩ ũtarĩ na ihu we. Ndoka gũkũ rĩ ahutirio kĩgũrĩ mendaga mahũa ngĩhũtha ona ndionire thakame nĩtikana ndĩrĩ nginya mwana mĩeri ĩtandatũ thĩ mwana ndathakaga ona thakaga no hata harĩ kĩndũ ndona no hata harĩ kĩndũ haha ũyũ nĩ mũragani na marĩ Ngai nĩ tũngiuma atĩa gũkũ ndakũnjĩra niĩ ndakua tamaa ya kwenda kũihũria green card. kaini ndegũkua tamaa ya gũka kũhũra nguo Niĩ ũngĩkuona kuo mothe rĩu nginya kĩheti ta niĩ rĩu nĩ Ngai niĩ kwanza niĩ mũrendwo
Ya Ya Ngoma na haku. No nduri tukuma. Eno no ko mukuri yo ndio haha. Wewe ndio ngomeria tatu na ni ndire yago. Bakuri no kana ni kathi Ndira kuradi tu ni mahi. Aka mwana twetaga tundu riru nginya ya kwako ije kibati. Gaku kande ke mwere ha. Akare tatona iri. Akikoro ni akuire koyo na niyo yaga ni amoya. Aleta twana tunini. Kanya jike ibeki. Kana eta roarume arwaniki. Ayo kagari. Bote ati okaga bote dataki okade. Okaga nona ati akomada. Nita hitire di koko heta. Duge, ibe kadi uko ibuika. Uko duge. Itu digoreng. Kan yo komoja. Kena senene nawe. Komenya kokondiku. Neo. Neo. Lo dio kamoje. Tuagie nake ni nduraga hana igua ni hatire ndauma Ati turaga haha. kuma ndorokire ri urere haha gege ke mundu ni ndiri saitani kana kai huko ndiko wako mareke ndimu kai uko menye ni kana usiwe mumanye uteto kona ruhusiwe no gakuo no kwa shekira huo ndakauma ndukana muona magienda iko makiria magifau adire ndabikaga tokite arafu gari yo yatukuite yaguite rinya kideheri yari nene arafu we ku gari ni drona niko ni ora giumio hade gari kimenya nena Ona kiri ona ni akuire nayo. Ya jiro. Kikari kiro kenga masisho nayo. No rele. Toke katena mukuja ndonde giyo katino na takuri kakaruka. Kiago kire mudenya. Yo dara yo mudenya. Ni dara yo ke hoko no igua. Ni ati jiga iroki. Ni dara yo. Luna negere yo horo thire tondu ari manye jikarire ne kire nduriro ni mwiri. No kira kuono. Ni wale naga. Adu mathiaga. Kutani goni. Ndathikire kuhingura ndahingiro itekeria akijandikana hutie ndirangu Kani akoragwo no ndeciragia riri ndeciragia no ũhingũre ndageria ngeja nĩ hakuga meno ũngĩokorwo nona ũngĩgeria gwĩka ũndũ haha nona tũrehagĩrwo karĩa atĩ tũtugumĩre na tũmĩrĩ ũtukũ no ndagĩtio na mũndũ nginya nĩ araigua guoya ona ũrĩa hana thĩinĩ kahona kĩrangi kĩhana atĩ niĩ ona ndirĩ niĩ mbaketi ĩyo ndĩrĩ rangi no rĩrĩ wauga gũkĩte kĩroko niĩ ndarehirwo kĩroko tondũ ndiroganio harĩa ndathiaga
haya kaja gutegera ya nguo muno gikora kwa nani ni ndio kio kwa ndio kio na tunasema ni tena kitai ni mara tatu eti tunalena kidole tunalena kirasi ndio na imata maji alo ndio sema bila jinga Kina moto. Wena moto urausia kumuo KAGURE. Kagure turatwaragia nake for 3 months. Oh, Online. athire hanini. Aturumana kinya mbeca. Nĩndũmĩire kĩrĩa. KAGURE ũrahe ũhoro wa mũndũ mũcemanĩtie online. And you are already in love. Na wewe Kwani kuna hapana kuna tu unakaa wewe kale zaidi. ile waku nini? Hey, Bora ni kubwa. mbaya. manga inyo kuwe kwa yini gai no reka mudokera na ngai ngugete nitakoda kuwe Utisi kujirana na kuira kinya mona wako ataki wakijaga bata. ui turore tumatana yatiga utu Ndiri nikigoi koma ndimo ya ndiro gwe gukothi kwa ari ngai nyari yarega tutirarega utwiraga thiaga goka na mundu na nima. ndwetera go Aga goka na kemiki. Nigaka. oko murie Nigaka. Kujiro. Kujiro gona kinya mara akora. Wena mwana waku ri. ngai mahiri ngai Nani gugwateigwa. arafu muthi nikitutaheo irio Mothe nidinamenya thaisi akiri hwaini mana nona ira at least ni aragi Turarĩaga no turarire thake ndani wakire kinya thaa 10. Acha thina wakwa ni riri gutiri hindi mundu angiuka inbox social media ucoke twike niwe ugucucite ona arenda tondu uri oho Jugaga you are my friend. Ukoragwo na wĩruto ũyũ. KAGURE minister yako na ndingĩtĩkĩra gũgũte na niĩ ndirarega nĩ mwendaine no nĩ rĩrĩ tiragũkenera wacha kutumia Nakuria atĩrĩrĩ, nĩ ũronire nguo ĩrĩa ndĩrekĩrĩte iria ũnjũragia atĩ inia wapi? Alinitumia na paso haya kutoka Amerika. let me ask you reke ngũrie kĩũria mũndũ ũyũ mũmenyete ihinda rĩigana atĩa 5 months. haya mũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri ũrĩkũ Rĩu rĩ aikaraga Amerika no nĩ wa Kĩrĩnyaga. nĩkĩ ekaga Amerika Akĩrĩire green card. ti ũguo arutaga wĩra ũrĩkũ Amerika hata ujui details nĩ ũĩ details ciake Rĩu rĩ akoragwo anjirie nĩ ndagĩtarĩ tu kwanza aranjirie nĩ aroka gũthondekera. alikuonyesha evidence ati ni daktari nakuonete Rĩu rĩ ũretinda ũkĩũria mũndũ evidence. Hapana. Rĩu nĩ tondũ ndamwendia ũrĩa njĩkaga nĩ ndamũtũmĩire. niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu KAGURE please Wanjĩreke ngwĩre. na uniget right niĩ ndirĩ na ũru na wendo wanyu no rĩrĩ mbere ũteng'erete tondũ nĩ ndĩrona rũtarĩ wathiĩ nĩwe wetereire haha rĩ na ndũĩ kuma haha gũgũtwara kũrĩ no wega wambe research Tukubaliana. sasa umjue vizuri Tũrathiĩ rĩrĩ ndathiĩ tuokuona kũrĩa araikara Airbnb na umetrust nĩ Airbnb ciroraganĩrwo ũguo andũ marathĩnjĩrwo kũu KAGURE ona ta njĩra atĩrĩrĩ kwa nini unitakii mema sikutakii mema niĩ ndĩciragia atĩ we had to get tiga ũrimũ for that Serious? time tiga ũguo nĩ ũndũ we rĩu nĩ ũndũ ũraigua atĩrĩrĩ ũrenda kũ put down tondũ rĩrĩ tondũ ũraigua atĩrĩrĩ nĩ handũ atĩ Wanjĩra nĩ wa Kiambu Wanjĩra nĩ nĩ wa Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga na nĩ ndagĩtarĩ nĩ na ndũrĩ ndagĩtarĩ na evidence ona ĩmwe ya ũndagĩtarĩ hata picha hebu nionyeshe picha amekutumia thibitarĩ ndarĩ thibitarĩ ĩno nĩyo aranyonirie ĩno nĩyo na nĩ gũtwaragia nake this is anybody anaweza kutumia picha Akili akiwa wa ona huyu. mũndũ angĩkĩhũrĩrwo Hi. sasa babe Nice to meet you. thank you Thank you. he's my babe Is your friend? yes How are you? I'm fine, thank you. Yeah. Hey. KAGURE, you're smart.
Thank you. Tulikuwa tukisata tu kwa simu. Lakini naona kwa smart. Thank you. So sasa nikawasili jana. Nikawasili jana. Si last week. Jana ndio niwasili Nairobi. Okay. So ni wewe tu. Nami niko hapa. Anaitwa Wanja. She's my friend. Your friend? Yes. Anakaa sister. Kwani mnafanana? Okay. So, nice to meet you. We are very good friends. She's more of Nita my sister. Nita your sister. Okay. Kita naandika akio kana. Hata yetu tunaweza tu mpangia vile tutamsaidia kama job. Unajua mambo ni mazuri sana. Kuna industries kama kompyuta sasa ina wafanyikazi. Mimi daktari nasoma kutengeneza huko ndo 1 minute please. Kagure family yako ndio yareka. Kwenda ngai family yako ndio yareka mundu Kagure. Yakira mundu cio. Kagure mundu cio madina mwitikia mama wecirie keri Kagure. Mama Kagure. Please ndugatengere. Ucio ni uranjira umete US. Ucio ni ndagitari ucio. Kagure. Tondu ndagitari ni mari tukiriga wone kurora seriously. Kuria kiriri kai makorwo mari asole. Sikuwa nafikiria uko hivyo. Ukwenda uko na steady. Ni ucio ni wewe in love. Ucio ni wewe in love. No reke ngwire Kagure ma. Na nie ngukuhoera Ngai ma. How that is. So huyo ni rafiki yangu. Mmoja ana manage kazi yangu huko. Ananipigia nikamwambia nimelani salama. So sijui kama mkulikuwa mmemalizana tunaweza enda na ama lunch ama it's okay. Niko sawa. Uko kufuta mtoto na wewe pamoja. Hapana, maybe next time. Okay, na sasa nunuia hela kidogo. Tukionana Sawa. Thank you. Thank you to meet you. Thank you. So, nani jirani? So, mnaimba jirani. Mwathani ndaguthaitha ndukareke Makagure one please twarana nake mwathani na no ngoka haha gucokeria. Unafanya nini hapa? What is wrong? Nini baby? Nauliza nini? Kaa hapo kwa fuata wengine. Kaa hapo ndani. Hi babe. Babe gani? Kai kwa what has happened? Leta hiyo simu. Kaa hapo. kuona eterera Andu maroka guku magithiaga uyu ikarite mieri ati kutoka Amerika. ate kuma Amerika oh uwe na mieri itatu tatu na wiki igiri murangori na mieri itatu twaringa hanyu na ndorete mieri ni ndorete wakau ndaigana ndari kuno ngukira ngwire mundu uria ugukoyo na ndirona hita ni uyu kana uyu mundu aingi uka nyumba gaka ndaumaga atigire sport gaka
Ni kinya miguru yakwa ndithie kuria Wekira. Ungite gwika atia? Nimpata kwa mtandao. Nilimuona mtandao-ini. Ndio kimweta bebu ndani gukoguruka. Na ndungiona mundu rume guku. Ona we no witaja ngiri mbe. Ni ndokite kugura nguo. Bi ndahura ona imwe. Na niĩ nĩ mũndũ ũrandwaraga kĩrĩa Anyuaga indo ndune. Arabu ingĩra kũu ũkahaha atia nena safi athiaga na ndona nĩ ahinga na gũkwaingĩraga kanitha Ndikiona kakuna mũrango ũngĩ na amenya ndaringithire mũrango ndahũngĩtwo haro nekena ithuĩ ngoma ici mũke mũgĩrwo no yo atwire guku mieri aratwire na ithuĩ tũroka twĩna ĩrĩ ũyũ athiĩte ndokĩra haha turehagĩrwo baki gũkaga o mũthenya gũkaga mũndũ mũkaigĩrwo mbaketi haha ya bata tũtangĩgĩũkĩra haha na mbaketi ĩyo kwanja rĩ ndĩkona rangi nĩ arangi ũrĩkũ ona hatirĩ timbura titirendi ona irio tũrĩaruta rĩmwe ũmũthĩ tũrona tũkĩrĩa ngai amenye mũthĩ twatinda tũhũtia mauma na tũrarĩte oro ira Ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũracataga nake online aranjĩra like mũkũtumanza kũrĩ tũracataga online yanjĩra nĩ aroka Kenya aya no waonire oka Kenya rĩ aranjĩra atĩ tũkutane rĩu in fact ona my friend yanjĩra atĩrĩrĩ your friend chakula gani agũkwĩraga atĩa mũndũ ũyũ nĩ mũkora mũru my friend anjũria atĩrĩrĩ Ngai anjũria atĩ ũrathiĩ kwa mũndũ ũtoĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ iruarĩ ibatondeka akwas anaheo mbia yeah friend aheo mbia wati akithia kanua ya wati ihuo nake mũtikanjĩre atĩ gũkũtika ndũkauma ni ndarĩ na ihu rĩa mĩeri ĩno ĩtandatũ ahutire ũguo akĩgamba agambire erũrũkire akiuga ngai kana gakwa ona nginya gũbĩara ndarĩ nginya thaka gũtirĩ kĩndũ ndonire ndarĩ arabu ndĩratigana na kĩndũ tũtuanwake ndio makubwa ndio horo gũthira ũcio ndũkamuona rĩngĩ niĩ ndakũgũgĩrwo nĩgua ndamenya ngai nĩ hĩndĩ yakwa gũtirĩ gwagoka ndio wangorie ndĩ handĩ ika-ĩ ĩ ndatindĩte ndĩ ika niĩ ndigũrĩa twaraga mona ndiakira gũkũ kũngĩiyũrĩria andũ ngomũ matioya hapana ni ile rĩu rĩ sasa ndaga kũmona mbia-rĩ alafu nimwambie asikue ama asiniue mimi hivyo ikifika mtu aende na yake karafi kashoka na kiboko rekengũrie ndũraigire hwaĩ ũgĩcũmwo magũrũ na ndĩrona nginya kĩara gĩakwa nĩ kĩraunirwo rwara niĩ ndĩranjũa nginya kũrĩa aratate
Gahana matata matune marathire ku Kenya kindu kiu kiraconaga ri nikio kira ndaigure tari Kenya au ndaigua guku gutithambagio na gutigia giko unasikia kisilula utasikia kisiluli haya uma okono ume tatiogerie kuringana mana tageria kwanja kuhutia ucio murango masana matariga guku kaima wekirwo gano ori kai tokire kageria i njohega ici asa ti uguo no agendi aya njohega ya kwanirira no ya nyumba kai tutangire magithekania iremi tutihoe nto giki nikigima nikirima kiho kiega ri nduhoe githenge ni njeteire muthenya wakwa wa kuria okinye ni ndikuhoya ringi oete nganogia ngai ngai atakinogaga nako ngai gutiri ni munogu ni aneane ndio riu eri orokite kwanza na mimi ena mimi ndiramenyire na mutikandange mukurio mundigio haha nie ni ndaremire kurika na maigua tondu wariri kweli kai na gwatangi tutumira ndukambona ringi ndugakona ringi guko ndukauma titikauma ngiuma ona ukono aume araumira ku haya uma gai Jesu mutiwa kama kuipita manyoka kuipita manyoka tunamwangalia kana mutiwa kadri mtafuta ke wewe kaka ya guko kwa nyoka ate nyoka hiyo na bayore sira kwa wako itike kwa wako itishia basi tare yako ni nyoka si kile kama wewe kaje tutiko ate nikiwa kwa ngoro kirukumia kairime okita nikata tirowe kikyo ko ni kiro ni bila wako ni kuti kana kisu hiyo no da babia ko ndo doka mutiwa kina maguru manyo mutiwa kama Ndio sona kwa na tupiruga gatithero na tutwesiria tukabona ni ranyo ni gatia Gai! Ndio kule hiyo. Mwana nitakuthia ndukarike. Ona katagire yori mumuzo niko kututiuma. Gari yo daku. No iri. Kondo huko kuna maundu matari mega. Wewe tosho. Ndo nataka na wewe.
ndonaga riũa anerumĩte chwa kai rĩu wana gũitie kaona titaheagwo irio kana arĩaga cia nyoka igwai mwangarũgano atĩ kũrĩa itarĩagwo nĩ nyoka koguo akuaga iria atwaraga kwĩ icio ingĩ nĩ kwendia ngai nĩ koguo nĩ kwendia atĩ nyoka iria tũindo tũroro atĩ ta ngoro higo atĩ kĩomo nĩ gũthikithia sige kai niĩ magũkĩgwĩre mbangi maita marĩa na nĩ marekeitu boy mwathani tũiguĩre atĩrĩrĩ mwathani tũkũboya rĩu kai tũtamasa mwathani twakũboya tondũ no nginya rĩrĩ nakĩona wĩna kĩrĩa ũi oya tu mandagũthe ũi oya tu mwathani tũiguĩre tha mwathani ndũrehe tũkĩnyitio na ithuĩ maka tũiguĩre tha o nĩ ũrimũ ũndũ ũrarĩo mwathani wega na wĩtĩkio hanini tũiguĩre tha wĩtĩkio wa andũ gũkũ waingĩra ndũngiuma hapana kutoka mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha tũiguĩre tha mwathani nginya kairĩtu kau karĩa kũu tũiguĩre tha mwathani mwathani tũiguĩre tha mwathani hoyai ũndũ wĩna mũtwe mwega ũcio waingĩra na kũu ndangiuma mũtwĩhoere ithuĩ onake agĩikarĩte mĩaka ndũ ikarĩte mũirĩtu tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha Jehova Ngai tũiguĩre tha tuonekanĩre Ngai ũi mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha Ngai tuhonokie tũgwagũthaitha tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha mwathani tũiguĩre tha Jehova tũhonokie mwathani tũhonokie Jehova oi ndũkareke tũnino mwathani tũiguĩre Ngai atia gũkũ gũtiuma gũkagũra Ngai ndũkandange ũmothi ati o risk ũthecio sa tigana gũkũ gũtiumagwo nĩ waigua haya hebu jaribu hivi hata sitaki kuona Ngai yore hakiri ũrakũkĩrĩhana nĩ mathire haya hingũra ũretetwo nĩ kũrĩo nĩ ũkũnũrio ũmũthĩ mũkũrĩo erĩ nginya gwĩtua magathĩ ũkuona ũrĩa ũkuona gũkũ tũtikauma wĩtue mũjanja hau na ndũrũ ndũhana Boke, nduru gereko. Tuhingore basi. Ngai. Hingora. We na goma we. Hingora.
basi nikihingũre tacoke cabicio hakwa nĩ ũrĩ mũtwe mwega. No, abortige. Nĩnyitaranyita wega kana ũrenda kũnjĩra nĩ gũkuora kuaga. Nĩ mama wewe nĩ mama tũtatũndĩra kũratĩrĩrĩ. Nini mareke ngwire kirokire ikigira wa mwisori usiwarike sabina kitemura kulikana rock and key. Ni ndio kai ndio meki na sasa otige. Akabona jiriete kuireke ngwire. Kumaria mwathiri no iti ndo mama ruine ndorande muho nguhoya gikare. Matheki. Ni ona ndagikena mwathani ni thengio ni gucokia mwana maho. Ni kana kuna mambo US. US. Atito kuna mwidi ndorale babo. Atire totene gutwaro. Aga ati heto gwa wakiritu. Ati arutiro saiba ina kironi ni gote. Kaire tukarari baure karuga gatiri. Ni ndokire gwata atose manya nake na stress. Akimwela tene kumika kazuri. Karare ile ndala niyo. Itanda tu. Ati kai kanete okutoka kandi na kandi dio ko uri. Ati kemuruke ukyo kirege kimubutia ndawo. O kino no wanake ukira naki. Ngekua. Ona tamenya kwatiria ate. Ndabirije. Ndekiyate Mbele yuma. Ona tamenya kwa kwatiria to no aiyo. Oi goma. Koma mwili tu kina teine. Mwili tu Rĩu abortige ndeto ici ciothe ũranjĩra rĩ mũrekagĩrwo maũndũ maya gwake nyũmba kana nĩ kĩnyũmba gũkũ Kenya kana gũkũ anenera benagia ati mutumia mwana kwa aina hiyo kwa kaini tukutara tuja atirika kara tuja atiriri ati kure utukone turegwire kugoke ajire rumenako kara turakatiriri ati kuri manyoka makoragwo na kuu kirubuke ati kogokie te kubewira ati kana na kule ati kara thamaria nyoka kakirigira ati ciarage nyokira na jeta mundu mwe mana maturu nitoraigwa ngikiruma atarabeka ni ara wiki igire abortige aba ũnjĩre atiriri Kagure urenda ati
Turario horo wa mundu rume uria uranjira na horo mwendete. Niwe menya ndaingira kungi mutambi. Ndakwirire we thamiri yakwa ni yaregana nake we. Ni ndakwirire mama panike ngurire. Ni gutire mundu ugatrust oguo. Ni social media. Mundu inbox. Atia gukwira Apoti yona. Ona ndikuita direte ithano ri ni umwendire. Ona uri nine ni wa social media. Asiangire nigwa haya mutumia turari nake ri urari mutumia mukuru ri ati we bakamugurire nguru. Ati akamugurire nguru. Ubu ingirire nyumba yori ebyo. Nakariuma. Nabere ati anga barutaga wira uri ku. Kana ati baturaga ko muheago wira. Ndakwira muikaraga o hau gakona ini. Handu ruthingo-ini mwaikaria flow. Ni mukuria, ni muraheago irio. Manjira gati kuri muthenya mahiro no ni tutinda rero na ndathithira aruma kitu kagara. Ora tiba ngiti. Ni ngaragu. Nitira. Ubona ni kuna maitho. Riu ri robotire ngikukwika kira gucana turi haha ri. Amoya ri amutwara na kugara mutwaraga ri athi ari wakamuthinja ka unjirire ati. Ikiriria ivi turikaraga kirumu uranyita amutira kira kirane mugori ivi turikaraga kirini kirere kiuki hau nikete gumu kinene no hari na murango hau aingira mundu ucio akaya rita rimwe taraka ya gabere ni wabile mtutudio sana ndiri kuni kuigirira tutweti ni biashara enayo kana ni biashara no ni kumaria kana ni kwendia kana ni kwegarendia kana niki undu ngine atirire ikiuma kuri ndigo kana suba ya thakame ikanywa tukirorete kugwara muraga agatoka kanywa thakame cia Nindele koko murenda gutwarwo kwa ngoma. No, ni kagure ma. Iyo ni reso ni nene muno wala. Guhuku mama ni wagia mutwe. Guhuku mama wagia mutwe. Go trust mundu na ihenya ugo kiudutho. Ni kwendera ugati. In fact no ngona adiriri. Ni twende tikire na mahiti. No ni fact mutumia tocio ati tudiuka bure uko kwa ure nguo kimuti. Ni kuonania kwina ukora muingi muno bururi. Haya. Yes. Ona mundu akwira othiuka muthambirie nguo ndugetikiria ugu. Nake wina ihu nake. Nduri nake akorwo ena depression. Nikiriria ari na depression niwe aratwira ni tu munini ati macemania nake akithio uguo akimuria riu niki kiuga kimwe akimubikira mundu abikukanira mu mundu ori kadeno ori ihara mundu mathina make exactly agatika advantage ru arakuonithia gukuhe aguguteithia na raini iyo ni ndakithio ni mutumia mukuronire atiriri uno ahure nguo exactly ona thia kuhura nguo akimuria no wone mundu uhuraga nguo akimwira iyo ri nake uyu pregnant akiona no amwike counseling nake uyu akiona ni mwili tumuzaka ni ndengurire mundu ngeto niwe one ndenda kwithamba tondu riri ona kumira furoini ni ngai kwirata ona riko kugikiki mundu ni muretha we ati kaire kukara tiri tukakora kumbuda ati ibyo na mwaka gukuri ni mwana katamugira rukungu asa musoso na watu kune nyoka na ngai mwathani what ati tusonaga ni mugwararia we mucona ni nyoka atiriri ona mutumia ucio aroga atiriri why no ni arigwire wa gisona sonoka aura sona sonago na ndurona kira gusona sona maguru kuo ni kio murai na mundu roneka wina giko ndroneka wi muhunyuku ni nyoka gucunwo ni nyoka guthambio ni nyoka nireke ni thiige ni nyahandu ingithambia thi withambe ngira bafu na ni muhiagiria irio ngira thote kuria wega no kai ni jono agia mutwe na wiba mundu akiringaringa utekumumenya ri manduka bigure murango njona takirangora tori tora makete muno kale date Thank you mani gucokia na hoya tonduma ucio mwire tu ni aritete na ndarerekaga
Niĩ no njugire thengio.